Jane Kihara ari akorwe na andu aracemanagia na gwake kura muci Naivasha nigetha andu a constituency yake matigoke gwake na ti andu a kundu kungi ni Naivasha borithi irarehirwo iratindire kuu kuma kirogo nginyagia hwaini umuthi nario magiciria andu ni meguthie kuo umuthi to matinathie irari marokia borithi kuu kwina borithi cia turai borithi makiria ya igana rimwe iratwarwo guthiurukiria muci wa Jane Kihara ndikana wanyita nigetha ndakarie umuthi uyu ni na muriu tungiuga ni tuma hani tuguthi kwariria andu aramo mamubira kuria Kasarani tungihurwo na tear gas na andu acio mangihurwo na tear gas nigetha matikaigua horo riu koguo ri kuringana na uria uranjira ri thiini wa studio no yaku for the last 20 years nduri wakona hitirafu ira wakona nayo muthenya wa umuthi nire wagia nayo nie ndirauga ati no amirehe na ndirauga na kureo ima no tukire na muriu gukuri it is not a wonder and a surprise na aria maima moke batinoka kuona mitambo igikate ikigwa haya riu reke tugithie mweshimua tutherie we murata wakwa ndia na ningwiraga haria urathie uru nawe ni unjiraga au tirathie we haya livio au tigana ho ngukwiraga riu harambire kwa kuria constituency turiganditie milioni 14 irahothwo na milioni 14 cia hothwo andu acio akuu macokire gutwarirwo mbeca thiini wa tukurubu twao grupu ira yaheirwo mbeca nyingi ugiciria yaheirwo ngirigana rimwe na maheirwo o mundu ainukire na ciringi 1000 na kuri mainukire na ciringi 200 o grupu icio ni constituency turiganditie o kuria Nyeri na thiini wa mubango ucio wothe ri twatara tono twagitarire na nginyagia andu akuu na aria maheagwo mbeca twatara group icio ciaheirwo mbeca ri tuonire ciaheirwo milioni 3 hari milioni 14 iria ciahothetwo riu koguo na tondu mbeca icio inukite na mujumbe hwaini ri nigetha ugikena riu ndakiuga mujumbe ugikene na to cinukite na mujumbe hwaini ri atigirwo na milioni 11 million tugicoka guka bunge twina muriu ri mujumbe arokire na ngari njeru ici cietagwo V8 ya milioni 11 haya ndikanwanyita riu koguo ri kaundu gaka muriu arauga ati hena kibumba maco haria ri no ugagetikia ningienda ona riria ugatwika ati mbeca station irehwo kuria mukurwe-ini ri bwana muriu ri andu magayandirio hau mundu ainuke na cia no riu hari riu kohota ndikanwanyita kohota kuharia milioni 11 igugukite ire grupu aria nao tone maramenya kira mumire nakio kura thingira magioka ri ciuka igayanio na njira iria cia kuigayanio o grupu inengero cia bahasha-ini ona ko meguthi kugayanira mbere ri no igayanirwo hau tondu hota ukora grupu no inuke na milioni 1 handu acinuke na mundu ciino kana mundu macoka mero ni meuka mareherwo thiini wa tukurubu tunini but the whole issue is maundu maria marabatara thiini wa bururi uyu witu mbeca ici irutitwo thiini wa budget ikaga guthi kurikia mabarabara maria mayoko makirika ikarutwo thiini wa budget ciage guthi guthondeka macukuru na capitation cikarutwo budget-ini ciage kugura ndawa igaikio mihuko ya andu a siasa mathie makihakagaraia nacio na handu hau niho bururi witu urakorwo ukiurira raini no kiura njira na nikio rona ithwe ona turi andu macaguritwo na kiama gia thirikari ona turi ajube mari thiini wa thirikari ni turegete kunyitanira na utongoria uyu wa thirikari ino na tuga utongoria wa thirikari turauga president na andu aria manyitanire nake ni turegete kunyitanira nao in as far as maundu megie kuhitithia muingi na kuiya na kwananga mbeca cia muingi is concerned wakiri muriu ndagika cigana ona nigetha tuthome mohoro ito ni ngoro njera ku focus kidogo ri niko ndakuweta horo wa genesis ya betrayal na maheni na ndigetha gutwakote hari andu mwena uyu na mwena uria ungi hatire mwena na mwena uria ungi andu itu akiri makire gwekire ri hari mathire makihenererio makiheo mbeca makiro ma impeach Rigathi wa Gachagua na hari angi tweni na kagucia na ari aingi na angi aingi twaregire na tugikena kindu press conference ya kuga tutigwitikira horo wa maheni na horo wa betrayal hatire undu ungi maheagwo mbeca cigana hatire undu ungi maheagwo mbeca cigana ndikwaringanaga na uritu waku ndikihoro diari no ndaigua mahe na uritu waku maseneta makaheanga milioni ya 10 MP ona magotho nginya meri ni namagacaina haraka muno MP mundu heagwo 750 na allowance wende akwira wende kwari oraria hau ni gukoyoro kahana atiriri so hau niho
atongoria a Kirima maimanĩirwo ugakoragwo he murengo uretwo ni wa kuregana na murengo uria uranyita mundu wetagwo Ruto mbaru no turiga atiriri acio me mwena wa Ruto ni magĩikare no reke tune maundu meri reke tune development enioi mundu gwitwo Jeff the whole mountain ni njurute kundu guothe ndirasubukia ndirari girigiri ndirari miru gutiri farafara onemwe irakwo thiini wa Kirima not one farafara cia bilioni mundu wetagwo mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta gutiri onemwe irakwo toko witu Gatanga president Ruto kire kule witu Gatanga mweri wa Oktoba mweri wa September haria tukaigura maĩ mandaka-inĩ akira andu Gatanga tori utarathukana turagia nake every other week arauria andu Gatanga atiriri ninyu mutumaga wakiri mweri watiria aka gwakwa ati ndangereka nginya nyue cai ni kunjuri horo barabara cianyu farafara yaku makirora guthie kigio guthie kwa Jogoo farafara ya kilo miaka 10 igitigwo farafara no ya gwitwo ya guthie ya kumaha ya gwitwo kirwara guthie kundu itagwo kiria guthie wa Nduhi yari ya mau ya tigiro ya ngorofa ndamwira atiri andu Gatanga ndera muri udakana hore thimu ringi iyo ni my debt kuri andu Gatanga maheni umuthi uyu ndirakuga atiriri no nginyoromererie ciugo ciaku na cieko turetire budget ya milioni magana meri turiki farabara icio umuthi uyu nagahuci na my witness gutire ciringi onemwe ekiritwo thiini wa budget ya farabara cia Kirima. Haya tukuhe Jeff dakika 10 na cigana ona uguo tuthomere mohoro tucoke turikiririe. Tuna mheshimiwa John Kagucia kuma kure Mukurweini constituency county ya Nyeri. Tuna mheshimiwa Edward Mureu kuma kure ya Murang'a county gicigo kia ubunge gĩa Gatanga. Riu ni thaa imwe cia hwaini hitukitie ndagika 9 kaire ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni mundu gwitwo Jeff Mugaithira. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwaini. Harambee Stars kwandĩkithio hotani munene thutha wa kuhura timu ya Morocco na bao ĩmwe gwa kĩbũgũ. President Ruto kuga ndaramakio nĩ mĩkana ya ng'etheri yake ya kumwĩra egũtungata itĩna rĩmwe na Kenya maugĩte yurage kĩaga matigathura President Ruto gũtongoria bũrũri ũyũ rĩngĩ. It's come the way of Ogam. Ogam turns left, fires home. Kenya lead, building up to half-time, and Ryan Ogam lives up. Wasitutishe na blackmail ya one time. Sisi ni watu tuko na akili bana. Watuambie sera yao. Eno thirikari aria nginyete nie ona ngoria micagurite ndingimicokia ona mangiuga ciathie ciaikurukire andu ni mahinyirirekete igoti ta ithue turathukuma no ithue tungimutaririo ria turarengwo. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngonyitio ogeni metha-inĩ itu ya mohoro. Ino nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte na mbere nene ngũhoya ũrekeri hamu nĩ tuma na thĩna wa mĩtambo no nĩ warĩkia gũthondekwo. Timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars nĩ yandĩkithĩtio hotani mũnene thutha wa gũkunĩka timu ya Atlas Lions ya bũrũri wa Morocco na bao ĩmwe gwa kĩbũgũ ngucanio-inĩ ĩrĩa ĩtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Bao ya ũhotani ya Harambee Stars ĩtindĩkĩrĩirio neti-inĩ nĩ mũthaki ngũthi Ryan Ogan na gũcũngĩrĩra ũkũngũĩri mũnene kuma kũrĩ makiri ma macambĩki arĩa megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ kĩu kwĩrorera mbĩtĩka icio cia CHAN. Feeding the pass out to Mushiri. Stanley Omondi with a chance to shoot, takes a deflection, it's come the way of Ogam. Ogam turns left, fires home. Kenya lead, building up to half-time, and Ryan Ogam lives up to his billing as he fires Kenya in front in Kasarani.
President William Ruto nĩ okereire ang'etheri yake arĩa makoretwo makiuga egũtongoria o itĩna rĩmwe thirikari yake ehurũke wĩra. Akiarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, Ruto augĩte atongoria arĩa makoretwo makĩmũikĩria mbũkĩrĩra matirĩ na kĩoneki gĩa gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere, kũrĩa ningĩ eranĩire gũtigĩrĩra nĩ agomithania atongoria a Kiambu nĩguo kũmũrĩka mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩhotete gũkinyanĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa aiyũkirie ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ anyũrũrĩtie ang'ethanĩri yake ya kĩũteti nĩ gũtinda makĩanĩrĩra atĩ marenda atongoria itĩna rĩmwe rĩa wathani, akiuga matirĩ na kĩoneki ona kana mũbango mwerũ wa kũrĩa mangĩonereria bũrũri. Wasitutishe na blackmail ya one term. Sisi ni watu tuko na akili bwana, watuambie sera yao, na kama hawana mpango watafute wananchi wa kwenda kuwadanganya. Don't blackmail us. Don't threaten us. We have a plan. We have a program. We are transforming Kenya. Ruto augĩte nĩ egũcemania na atongoria othe a kaunti ya Kiambu kwarĩrĩria ũrĩa maũndũ marĩa maiguithanĩirio mbere ya gĩthurano megũkinyanĩrio nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra na ciĩranĩro harĩ mũingĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ ciakinyanĩrio mbere ya ithurano ciũkĩte. Nataka tuitane tena tukuje tuangalie ile economic charter tuliandikiana na watu wa Kiambu, tujue ile kazi mlinipatia imefika wapi. Ruto ũrĩa ũkumagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩri a kuma kaunti ya Kiambu hamwe nao gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, ambunge arĩa mathurĩtwo icigo-inĩ cia ũmbunge cia Kiambu nĩeranĩire kũrĩkĩrĩria tabarĩra ciothe iria cieranĩirwo hamwe na ingĩ njerũ ta gwakwo gwa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwanjĩrĩria mweri wa 10 mwaka ũyũ. Sisi tumesema ile mambo tulikubaliana nawe ya chata yetu wewe tufuatilie, na sisi tutakaa hapo. Kwa hii kaunti yetu ya Kiambu sisi tulipunguza volume to zero, volume ya siasa, ndio sauti ya kazi isikilike. Thutha wa gũkũngũĩra igongona kanitha-inĩ wa PCEA Joshua Matenjwa Kamandũra, President hamwe na atongoria aya nĩ macerete tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba cia raithi Limuru kũrĩa marĩirie mũingĩ. Ule mtu ya katikati anasema ati atakuja kusimamisha hii mpango ya affordable housing ambayo inaajiri vijana 600,000 ambayo imetupatia nafasi ya kuweka bilioni 30 hapa Kiambu. Hamwe na tabarĩra ĩno, President nĩeranĩire gũkinyanĩrio kwa mũbango wa kũrũgamĩrĩrwo kwa marĩhi ma ũrigitani wa SHA kũrĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Icũng'wa ahinyĩrĩirie mũingĩ kwaga gwĩtagio mbeca cia kũrĩha kũrigitwo mathibitarĩ-inĩ ma gĩkĩro gĩa thĩ matũũra-inĩ. Inooro FM kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. I, William Samoei Ruto. We had told the people of Kenya we shall never carry out evictions and demolitions without giving people adequate notice and giving them alternative accommodation. When I raised it, I was tough. Unasema Ruto aende alafu nani ifanyike? Niĩ no njĩrire thirikari ĩgerie gwĩkĩra raia maũndũ marĩa amerĩire tondũ raia nĩ negenire mũno. Thirikari ĩno yarĩ na ciĩranĩro nyingĩ no maũndũ marĩa moeranĩire maingĩ ma gũtĩo no ĩvingĩte. Kuna watu wengi wananikejeli kwamba inaonekana wewe bwana ulisahau bodaboda na mama. Mimi nataka niwajibu leo. Mũgethanĩro ũrĩa wĩkuo mũnene mũno no tugire nĩ raia against thirikari. Tũngĩthũkia gĩthomo tukire tũrĩgĩikara hau ya gĩomboco. So help me God. Rĩrĩ ithurano nene itigarĩtie ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ itabanio, a Kenya maugĩte ngarama ya mũtũrĩre no ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra, makĩorota thirikari nĩ ũndũ wa kwaga kũhingia ciĩranĩro nyingĩ iria yamerĩire, na kuona ũkoragwo ũrĩ mũtugo wa thirikari kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre kana thogora wa indo cia mũthingi mũtũrĩre-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ithurano ciakuhĩrĩria. Akenya amwe arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia maugĩte nĩ marĩkĩtie gũtua matua mao na gũtirĩ kĩndũ ona kana mũndũ ũngĩmacenjia.
tondu mbao cina goro na nĩ mbao cina goro kinya gukira cuma mabati mena goro muno maburi nimo macio maundu maria mangi. Miaka iri mbere ya githurano a Kenya mathiete ona mbere gukaya ni kwambatira gwa thogora wa muturire makiuga maingi ma maria merirwo ni thirikari matire mahingio. No twakinya haria thirikari tukinyite ni ati undu wa mbere nemeranire ciiraniro nyingi o ati tuonaga ka tuguthima twiguru muthenya ungi. Aria mandikitwo magikaya ni kuingiha kwa magoti makiuga na mationaga umithio wa kurengwo mbeca icio ciothe micaraine yao. So ni tukwenda thirikari nayo yo ikinya igwithagwithie magoti na turie thirikari atiriri ithu andu ni mahinyirirekete igoti ta ithuĩ turathukuma no ithuĩ tungimutaririo uria turarengwo. Ona arimi a indo itiganite makaya no macio hamwe na aria marutaga wira ruhonge-ini rwa miako. Ukirithia no nginya ugure indo rini no nginya ugure daily meal wako ni nguku ni no nginya ugure rias ugure chick machine icio ingi indo icio eko ciina goro muno. No Akenya maugite marona ta ithurano cia kuhiriria muturire ukahutha ita njira ya gutuma macenjie murugamo wao uria aingi makoretwo makiuga matigacokia thirikari ya President William Ruto. Koguo tha ici ona indo cingithie thi kana muturire uthie thi murugamo wakwa ndingicenjia. Amwe aria twaraniirie nao maugite ni marikitie gutua matua mao na gutiri undu ungi magarura. Eno thirikari aria nginyite nie ona ngodia micagurite ndingimecokia ona mangiuga ciathie cia ikurukire renjo ni meguka na ciiraniro ingi cia utuhenie tondu campaign ikuhiriirie no tingimucagura ringi. Nie hakwa kiumba murugamo wakwa nie ona cingithie thi utongoria uyu no muhaka nie na kura yakwa ndiuthengie nigetha turehe utongoria ungi wa mundu uria ukurumbuia Wanjiku na mwananchi wa kawaida. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Ithurano nene cia mwaka wa 2027 igithie na mbere na gukuhiriria hihi ateteria ihoto cia muingi makoretwo makinyita itemi ririku ari kurehe mogaruruku guku bururi-ini uyu na hihi muingi uri na mwihoko na itemi riria makoretwo makinyita. Mwandĩkitwo Francis Madi ni aranĩirie na ateteria mu ihoto cia muingi kaunti ya Mombasa muno makiria na makoretwo muhari-ini wa mbere hari kuhinyiriria mogaruruku guku bururi-ini. Miaka iri mbere ya ithurano nene gutabanio guku bururi-ini anyiti itemi o hamwe na ikundi cia gutetera ihoto cia umundu maranyita itemi ririku hari kuruta mwerekera na guthurima thirikari. Tunataka usawa wa kila mtu, usawa wa kidemokrasia, usawa wa uchaguzi, kila kitu ikuwe wazi. Kitu ambacho wana act ni kwamba wanahitaji justice, due process zifuatwe kuweza kuhakikisha kwamba wanapata haki. Hari miaka 3 mithiru migambo ya anyiti itemi hamwe na ateteria ihoto cia umundu nionekete kuiguika na njira nene hari guthurima uruti wira wa thirikari. Ama viongozi walioko watajiweka katika macho gani ya kuensure ya kwamba yale maono ama yale ambayo mazungumzo tumeyaweka yanakuwa implemented. Migambo ya amwe a ateteri a ihoto cia umundu nionekete igitereba mbeũ njithi hari gutabanio mirurungano na kumenereria makinya ma thirikari maria maroneka tari mugaru wa watho na wendi wa muingi. Hapo awali tulizoea the movement ambayo ilikuwa inaanzishwa na wanasiasa na ilikuwa inafanya hawakuweza kujua ni nini wanapigania, lakini imekuja na elimu ndani yake, mambo ya corruption, mambo na good governance and accountability, how they should hold their leaders accountable. Na hihi migambo ya anyiti itemi ya ni gukorwo na uge o wothe hari ithurano nene ciukite katika demokrasia yetu ya Kenya, kuwa na ile msukumo ya kwamba kusukuma serikali kufanya yale ambao wananchi wanataka. Kenya nimehokete migambo eno imeweza kuleta mabadiliko makubwa sana. Ukiangalia jinsi vitu vinakuwa handled na pia ukiangalia vile narrative zinakuwa sold na hawa wanasiasa, inakuwa ni rahisi kuweza kukataa hii misingi na hiyo strategies ambazo zinatumika kisiasa. Economical standards are dividing. Wataniro ya mabũrũri ma nanja ni gutuma kugie na ugaruruku o wothe moimirira-ini ma ithurano. Ateteria ihoto cia umundu maroiga ni uigĩrĩrĩki witu kurehe mogaruruku. Wote kama jamii tuweze kujitokeza 2027, tuweze tukapige kura, tuweze tukalinde kura zetu, tukaweze kukaa kwa amani ili kuhakikisha kwamba tunapata amani na maendeleo endelevu. Niko na uhakika ya kwamba tunapokaribia 2027 hatutakuwa na hali ya ukabila vile tumeona zile election ambazo zimepita. Handũ-inĩ ha Inoro FM kumago kwa gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa ni njĩtagwo Francis Madi. Inoro muciĩ watu ginotana. Uramati mwega wa giko kia Nairobi kĩrĩa gĩtwaragwo kĩara-inĩ kĩnene kĩa Dandora nĩ ũndũ ũngĩrehera mũciĩ mũnene wa Nairobi gĩtĩo kĩnene amwe na gũtigĩrĩra aikari a Dandora nĩ magĩa na rĩera itheru rĩa kũhihia. Na mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Mwangi Gakuya nĩ woheanĩte ũhoro ũcio
akiuga giko kiu kibatiĩ gĩcinwo na mĩtambo ya ũgĩ wa kĩrĩu nĩguo kiume indo cia bata ta hinya wa thitima. Amwe noguo augĩte thĩna wa mbeũ njĩthĩ kwaga mawĩra gũkũ mũciĩ wa Nairobi ũbatiĩ gũtuithanio na njĩra ya kũmakĩra iceceni cia mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu gatagatĩ ka mĩtaratara ĩngĩ ya kũmethera ũboco wa oro mũthenya. Takataka ici tutigirire ni ciatheo itigatuika itwaragwo Ndondora kubuthira hau no Ndondora no mwaka wa mbere ndigirire ati dam site ya Ndondora ti history kana ng'ano ringi tukagana ati iyo ni yagia na investor na ni ambiriria ku generate power na ni cina takataka ici ciothe itura ku ships nigetha kuru na ku andu aria mekuo manihiire ata andu aria angi na makorwo mari equal Kenyans tondu twarora environment na turore trade na turore maundu megie investment ni tugukorwo tugitindika Nairobi hau mbere na ni tuguhota gukorwo tugicreate space cia kurutira mawira ona tukiuga mayuthi ni tukumahingurira nyamu cigwitwo digital hubs na icio ona tukimahinguragira tondu ni tugwikwo guo tutigire every ward ina digital hub no mwaka twethe maundu mangi magwika tondu tutingitigira ati yuthi ino yothe ni kuigana na mitandao no nginya ciangi na utumethere wa gwika. Amwe noguo augĩte kwarahũra iganda gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ ũndũ ũngĩthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra hamwe na gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ ũrahota gũcindana na mabũrũri mangĩ marĩa tũrigainie harĩ woigithia thĩinĩ wa iganda. Njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ kwarahũra industry citũ tondũ nĩ ciakomire mũno na nĩ kwaranĩria na thirikari nene ũrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩgetha twarahũra iganda na njĩra ĩyo no kũciria ũrĩa tũkũgũithĩria andũ aitũ magoti arĩa mara invest na manufacturing na nĩgetha cost of production icoke thĩ tuhote gũcompete na neighboring ta Ethiopia, Tanzania na Uganda na Rwanda arĩa maratutunya biacara o mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ tũtirarora handũ hau nĩ hagĩrĩire kũrorwo nĩ thirikari critically na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere kaunti ya Nairobi tondu nio contribute 60% ya resources iria cikoragwo ikiproduce Kenya ng'ima. Koguo ithuĩ tũngĩthondeka environment ya iganda icoke ũrĩa ciagĩrĩire thitima citũ ciĩtĩkĩre kũgũa kandarathi iria ciacainirwo cirorwo rĩngĩ metĩkĩre onao nĩ marĩte cia kũigana acio makoretwo makĩendia mwaki na metĩkĩre tũrore nyamũ ĩyo hĩndĩ ĩngĩ na nĩgetha tũhote kũnina mũrimũ ũrĩa wĩkuo wa iganda nĩgetha thitima ĩcoke thĩ na magoti macoke thĩ wĩra ũcio wa gũkĩria iganda nĩgetha ũhote kũrutika. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 30 na kana 25 twatigaria ndagĩka 34 nĩgetha tũrĩkie tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ na rĩmwe maũndũ mahinahi nĩ magomagĩra mũndũ mwana karwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya angĩkorwo wandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩu tega gũtũ gwaku wega mũtũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko na mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi referrals payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 ĩrĩa kũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ weterere o rĩrĩa mweri ũgathira bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi na kusort kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi. MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhihinya *531# no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri no wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe ũtukũ wikendi na mĩthenya yothe ya thigũkũ mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya hihinya *531# o rĩu tũgũ-support. MyMobi quick cash bila drama uko sorted hihinya *531#. Hii wĩhokeire wa ndore wendete no cio wĩhokeire wĩigĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no cio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku no cio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa mĩhang'o-inĩ yaku rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na matereba mena wĩigĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ-inĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe kuo no shaba. Reke tũcokererie rĩu na aheshimwa John Kagucia na mheshimiwa Edward Mureu na mheshimiwa nĩ akũrĩkagia mbuthi auma nayo auga nĩ twamũtunyũkithia thengio mũno ũgũtaragĩria ũhoro wĩrĩ wa maheni na betrayal na maũndũ maingĩ. Ngwenda kũrĩho betrayal to betrayal ndĩũkaga na ono njĩra te o ya kwari na kanua
yukagya na njira yakwa na ciiko na nikucokete hara kai gaterere thirikari no ni mwanzilishi wayo kwisha tutiathiaga wiki makara igi tutathi na Ruto na niko eta ndaiga haria hindi erigite gwako Gatanga ni okire ngimutariria horo wa kirwara guthie kigio guthie nginya haria gwitwo Jogoo barabara ya kilomita 10 mithiru no ndiarika in fact kuria yakitwo ni agire marima hebara iho ningi ya mau ya kuma Diara guthie handu hetagwo handu getakiria-ini ikarikira handu wa Ndoi 14 kilometers yatirwo ni mucaina ya ngoroba ngimura horo wacio ngimura ngie barabara ya kuma kundu gwitagwo ha borithi ya Kirwara guthie haria Gathanji guthie ha Kimemu na kuma handu hetagwo Gikingi guthie Kihumbu-ini na coka ngimura barabara ya kuma Gatanga Girls guthie handu hetagwo Nagara na ndigetha ingira haria hetagwo Gathanji Prime handu haria ndathomagira ikuruka hukia ndakainda wa ACK handu hetagwo Shega wa Ngangu na ndamo brief athi haria mbere kwa riari oigire atiriri andu Gatanga ninyi mutumaga wakire tiro kwa githubura na ma barabara na mai na thitima akimakimwira umuthi ndakumena atiriri ndamwenda ti guthumbura ringi barabara icio ndamwirire ri nigwika atia nigwakwa rombereria ciugo na ciiko mwaka uyu tondu ni nani ndagakorwo njira andu Gatanga mathurire ngameaga horo wa ma githige propose kula kwa ministry tukiro active makire ma billion ninya turige barabara icio umuthi uyu budget yo parliament pia kirutwo there is not a single cent which has been allocated barabara cia Gatanga ile komete ndera kugatiriri ni issue ya maheni remember point ni kugatiriri aria me thirikari niri aria toimanirwo tondu one maigatira Gachagua ri magithie mwena wa Ruto ri ithuĩ tukiraga guthie mwena wa Ruto tukirugama na Gachagua ri maendeleo mao meha ngwe muhano murata wakwa uma oke murata wakwa etakururia my good friend muthurite gitio muno makiria Ruto athire mena Murkomen makihingura barabara gwake handu etakuka Mwangi makiuma hau ndagika ithaa thutha wiki imwe contract akiuma ground Jona kurwo murata wakwa kururi ni gakinegenda akiwa ati contract ni akatia ni ground turiga atiriri aria makinyita Ruto baruri ni magiakirwo barabara na marehero maendeleo at least itho tutio complain wakeri aria makinyita Ruto baruri ni manyite andu akirima ndironi muthenya twathi kindu gitagwo kwagya maandamano thirikari irahire militia irabiria gucina biashara cia andu akirima na nindi neigwa mundu ono mwatigo kwa Ruto uraikire mugambo akaiga ni mahitia gucina na guthukia biashara cia andu akirima umuthi uyu ri kuratu kuna nyumwe na guns riu ngoria tiriri murata waka gucanga na nguni no arare gwaka nyumba ndiragira jera no matoite jera na mashira macio mothe ni ndiracira mauma mbothe ndiratimira makire maroya tena gucaa maroya makire ma 40 na gutire mundu atora igoti-ini ati wari thini wa maandamano macio nena kama nenya irathi karogotwo igatwarwo ku ikekirirwo cira wa kindu gitagwo terrorism Jeff you know ndaiga atiriri Ruto nigetha ariki miaka ene yake tigarite iriri agatiga bururi uwi haria horu muno ukira kwa hindi ya Moi gitumine giki hindi ya woya cira wa mundu to ne exercise right yake under article 37 demonstration and picketing kuga thirikari watwirire kina ndure watuheri na handu ha wiki uria arakwira ri ukamwoya ukamutwara igoti-ini ukamwita terrorist let me tell you the crime kana the damage area ekwabendo wa bururi uyu is of systemic magnitude gituminde giki urera bururi urera the other atiriri Akenya othe ri ni terrorist na Kenya othe ku Kenya ri tikundu kwa kuigura ma biashara tikundu kwa kurehe tourist Kenya ni wazi ukira Afghanistan now umuthi the biggest problem na ndiri nginya parliament ndi gatiriri muraiga tika cigura he maandamano na kiria mureka ni guthikira mutarathikiriria uria murerwo ni Gen Z aramwira atiriri wa mbere ni mwaturire mawira meha ni mwaturire kindu gitagwo kuigura ma factory cia ni mwaturire ni mwaige corruption ni kunyiha cia ni mwaige no kunyiha guthukia biashara bururi na mundu maretu empowerment no murathi na mbere but instead ya gwikora twagirire
turathi ona o maheni macio o maheni aria twambiriirie na aria maranyita thirikari mbaru gutire mundu rugamaga akoria tiriri tondu twereire anaka aitå mawira ri tukinyitie Mheshimiwa hena farafara ndirakorire giako kuria kaudio kana kahuhia kana njira ya kahuhia girls kuni kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro kayucio aragia kiruna akoretwo tarahura thirikari Mheshimiwa ni arakirwo farafara ya kahuhia girls farafara ya kahuhia girls ugerete na ku ni rakwo icio no gwete juge maundu megie mawira maria urona makerutwo tha ici maingi mamo ni maria methetwo ni andu na njira ciao mwaka wa mbere na wa keri Mheshimiwa Ndindi Nyoro niwe ari munene wa budget na ni ahotaga gwetha indo kuria budget-ini na agacitwara kuria macinani ona ithurwo beneficiaries ya mibango yo kundu kuria macinani urona ithwe nigo ko ni kurakwo to ndahotete kwibanga haria mbere miaka ya mbere iri ndahotire kwibanga na barabara ya kilomita 45 ya Mucaina na uicaga na ari korwo ona ici ingi ciari cia Mucaina tere yage kodi na kaheti uicaga na ari korwo ni Mucaina wakaga ku tondu ningihotire gucibanga ciothe hamwe ndahotire kubanga barabara ithatu ikiingira thiini wa mubango ucio na thaa icio ni irakwo na ucio ni wira uria twakirutite miaka ya mbere iri gutana kiamberia gukihana ukurahana ni tuhotete gukorwo twethete mbeca pia cia kuria Gakindu na ona kuria thoko ya Gakindu na kuria student village kuria KMTC ona kurikia KMTC yo nyeni guturamirika nigetha yambiririe kuingirwo maundu macio ni twahotete gukorwo tugikite ihinda riu no kirige ndukwira ni atiriri generally thiini wa bururi wa Kenya no njitikanira Mheshimiwa Muriu ki budget ungirora mbeca iria ciothe irari ciekirwo thiini wa guthondeka mabarabara na gwaka mabarabara maria marikite ni cieheretio nyingi ciacio thiini wa mabarabara macio na mbeca icio ciothe icokete ikoywo igatwarwo thiini wa nyamu ino raigwa riu igitwo empowerment ya guthi kuhaka andu thikura macinani tari kura gwito mukuru-ini wiki ni rathirire ri muthuri ucio aigwa ndirakwira ucaguritwo county ri yothe wa Mboco ri urehaga Mboco kuria mukuru-ini ri aratirikire andu aya metagwo community community elders the elders ya community macinani aramatrikire last week marerwo ta maretwo ni DCC kura wa vici gwake mararoka kutha imwe cia kiroko maroka ku mareciragia ati mathie kurorerwo in fact mareritwo mathie kurorerwo horo wa welfare yao koguo mareciragia ati mathie kunengerwo airtime ira mereirwo ni thirikari ni amereire airtime ati ni mareheagwo airtime ro mweri ni merirwo ni mareheagwo toshi na makaheo mahiga ma toshi o mweri ni merirwo ni mareheagwo kabuti kabura na kahehota riu kwina heho muno kura mukuru-ini riu metwo kuria the kuma sub location ciothe marakiumira kura kwa DCC maikarete thi hau maramakire kuona senator acomokete hau senator wa Nyeri na oka senator ndanoka kumera maundu ma welfare yao arokire siasa cia William Ruto aroka aramera ningumurehera Mboco aroka aramera ningumurehera William Ruto aroka aramera ni mukwenda mauta macio guo warokona aramera ati mbeca iria ciaigitwo cia gwaka barabara ya Gikondi ri cirutwo barabara ya Gikondi mareherwo mundu ciringi 500 na tanaginyagia hau guo tondu kura kungi arathia akaheana 5,000 ri ndikani matharau ugitharau community elders ya mukuru-ini ndana makinya aramaheaga 1,000 ndikani wanyita haru hau na kandura wewe wa matinga ko ni ukurehe indo ri tiga gutharau andu a mukuru-ini marehere 5,000 ro ratwara kuria kungi kururathie no tiga wakinya kurahe no 5,000 ndu ni atongoria riu kurakirwa ni atongoria ni mnagitwo haria na ni horo wa mati horo ure wiragwo wa kwariririo na ni ndirakwira horo wa ma mucemanio wari ku last week ungenda kuhura thimo hurire mundu eldoro wothe wi mukuru-ini kana no hurire civu othe metitwo ku mokite na uniform na makahura thurutia no wirora meteirwo ku ri no aguka gwika campaign na guka kwirwo ati mawira maya Kaguci arethete indo ici mbeca ciothe Kaguci arethete ri ni kurendwo kurehwo William Ruto nigetha okia ci launch ni turanyitana na magacoka magakiurio hau makorio ni mukwenda murehere Mboco makauga horo wa Mboco ndikari kunyita na tondu inyo ndiranyita inyo kuri andu hau maugire mareherwo Mboco andu a mukuru-ini ni mothikireirie ni ta mujubi wanyu akomu ni muhutu okia nyone
Ohoro wa mboco. Ohoro wa kugate ndawa cia thibitari ya mukuru-ini icenjanio na mboco ri. Kai murenda kunjira tuririaga mboco nicio turihuthagira ta ndawa cia thibitari. Tukuria mboco icio nicio igwa kabarabara ya Gikondi. Tukuria mboco icio nicio igwa kabarabara ya Mutwe Wathi. Nicio igwa kabarabara ya kuria Githagara. Mboco icio nicio ikuguithia bei ya mai maria maongererwo ni thirikari ta kindu kingi. Tutingitikira kuhenio ithu tukionaga na ni wira wakwa ni kumurugamirira na kumuonia uhoro wa ma na kumuonia raini ya ma. Uhoro wa mboco tutigwitikira ithuĩ kira turenda tandu wa mukuru-ini ni maundu maria thirikari yeranĩire kuu ikorwe kimaruta na mumenyage andu aitu a mukuru-ini nie takagucia ndegete kuoya mamilioni ma mbeca umuthi uyu ingira William Ruto ni ndenda gucoka gwake ona milioni 100 no wahe ndege njoke gwake ndegete kuoya mbeca icio ni tondu wanyu inyu mutingigituika ati inyu ni mukioya mboco ati riu mugikurania maundu maria mothe turagietha mukuru-ini bwana muriu kane atia we tingitikira hau no nginya ingia tukorwo twi ngangari na tondu ni njue mundu gwitwo wa matingana aramwiraga ati agadina ndika arauga dina twara andu kuria gwitagwo kuria gaf kuria maratwara andu mumurie kari hindi aramenyire ni atuika senator kari hindi aratuikire senator wa mukuru-ini kiumia kiu kirathirire kai ateithitie andu aigana weka atwarite andu aigana ndenda kuria kiure tondu njirigite gukona anu wa muratha haha na ngimuria horo wa empowerment yo ya mboco na bebe na mucere na mundu gwitwo mubunge wa kuria Kajiado witagwo Onesmus Gogo aikarite hau ugituika atiriri ni kuri irio iheanagwo kuri andu aria maikaraga na guku Narok na kuria kungi na makiuga ori mathiete magete tondu irio icio ni ikoragwo hori handu ha ciure ri makiuga mathiaga magetia matware indo ciao aria mena ngaragu wenda kunjira irio icio manenaga ticio icio well kiringira kuga ni atiriri ni nawe ni tuwi irio ici itiraheanwo ni ngaragu icira na ona aria maraheywo itingeni na ngaragu oina thiko igiri to kwari horo wa ma Jeff ungiukonengerwo kilo ya mboco na kilo ya mucere ri irio icio ndungiria makiria thiko igiri niguo irio icio kuria muthenya umwe na kungikiingiha thiko nyingi ni thiko igiri ire no ona wacoka watwara mwena cukuru ri uthi wirwo thirikari irathio ikirutaga nyamu ino ya support ya capitation thiini wa thukuru o kahora owe unengerirwo mboco haria wahura ruhiri no we ninge wacoka werwo uthi urihe school fees o we unengerirwo mbeca wake nari niwe uthire thibitari mukuru-ini werwo ati ndungithondekwo o we unengerirwo mboco no we unacoka kerwo ati ona urihite SHA ya mweri uyu ndungithondekwo no nginyagia urihe SHA ya nginyagia mweri ota wa mweri toyo ninge mwaka uyu ngioroka no yani no nginya urihe mieri 12 SHA nigetha uthondekwo oho gacoka kerwo thibitari ya mukuru-ini for example ona utuika ne turagithondekire mekirite itanda taru marekite mukuru-ini thibitari magikira itanda 50 ati icio nicio mangirihira andu SHA mundu wa 51 uri okomete thibitari onere itanda hakuhi 200 mundu wa 51 ndararihagirwo SHA ndiramenyire uguo weke bahati njega ndirahurirwo thimu ni andu magete kurihirwo ndathi ndatwira ndirerwo thibitari ya mukuru-ini ikoragwo kuria gwa SHA yandikitwo itanda 50 ndoria munene wa thibitari akanjira ni mahitia agiru gwikirirwo itanda makiria ya 200 no ekirirwo itanda 50 riu ni wira uria ndutite kiumia kiu na kiu kingi ni guthi gucokia ni guthi gutindika horo itanda ici ciekirwo 200 ndiraniriirio horo ucio nginya itanda icio iracokio 200 riu ngikoma thibitari mukuru-ini ni ukurihirwa ko wina ki no horo uyu wakuga ati ureherwo mboco ucoke ningi wirwo SHA ukuruta mwaka mugima urenda kunjira no turute wira na njira hana uguo kweri niko koguo kira ndauga ni atiriri tutigwitikira kuhingwo maitho ni thirikari na rather ni atongoria ara mari thiini wa thirikari tondu ni twi thirikari tutigwitikira kuhingwo maitho ni William Ruto na andu ake njaguti ciake tutigwitikira ithu turauga we wako ni uroka macinani ri ni turenda kuona value addition yaku kimiradi project na pia ni turenda kuona William Ruto improve maisha ma Kenya kuria thibitari-ini kuria thukuru-ini na maundu megi security for example gutigituika ati mundu gwitwo senator no marehe mundu gwitwo DCC kuria mukuru-ini handu ha guka kuroraga security ya andu aroka gwika siasa watuikaga wira wake handu ha gwita village elders mariririo horo uria ng'ombe na mburi iraiwo macinani handu ha kumeta mariririo horo uria nduthi iraiwo macinani arameta mariririe uria wa matinge gutuika governor
no le William Ruto agacokia giti giake 2027 na wori DCC ko wi DCC muthemba uriko wagi gukorwo gitungatira mundu gwitwo William Ruto kana andu aria maguthurite tigo ucio ti mucagure aria wandikirwo no rariho na igoti ri andu amukurwe-ini na mboco cioka kou ukendia mikondobia yoka kou ukendia ugacoka ningi ugathie haria nja ya supermarket ugetaka mwene supermarket nigetha mwitie mbeca ati ni marendia wines kuria ugo thiini wa supermarket maundu macio tutingitikira tunawamulika sana tukirikia ndina maundu meri ngwenda kugoro ngitariria wa mbere nituma tukorwo na Senator Tabitha wa Karanja ahurire ajira ndekuhota guka nituma tukorwo na mheshimiwa wa kuria Gatundu North witagwo Kururia Elijah Njoroge wa kuria nigetha mundu akauge ati twitire andu matari represented auma ikarire giti giki no cio ngiuma ikarire giti kiria uguo inyu muroria Kururia ndanoka na ndanoya thimu Tabitha Karanja niwe ugire ndekuhota guka tondu na Ivasha thina mbere mheshimiwa na ndina ciuri igire kumuria tugithiaga na mbere Jeff ona tukeragia ndwekaga ni gutariria athikiri itu acio atoge matano kari mena kaida karitu muno andu acio in fact ni mwenye ndigera ukorwo ndi mwena wao ndigera ukorwo ati ni ndiroka njerie cia William Ruto to ni ndeto ndito na ko ni kwaga kugwa kwao ri ino ngamehana mathina mari taruma twako itokuria twakaita nake mwakaitu na gatagari ndirero acania na mathina twake ndi tuwe Tabitha nake ri muthuri to Karanja ri no ahare kiaruta hari tugatanga ko ni andu njuwega piyo na nini njui thina wa hari ori guku matigikinya tondu nimekure mu ni kwaririria horo wa thirikari ino ya Ruto thirikari ya maheni thirikari betrayal kucokia na hanini no ithinyu mutikihetwo wira ni muingi wa kuria Gatanga mu marugamire mwaragie kuria bunge wiri atiriri ni ndemenye ngari ya national leader tondu ndarora maundu na wandanduku kidogo na nyenda ngatariria andu uria kuhana na kuria turorete ni nguria kuria turorete na ngucokia thutha hanini tutanathi githurano twathire almost the 47 counties tuna muthuri ta William Ruto na tugiana chita economic charter economic charter na o county ikiwa maundu maria ikura tobirie gwika na across the board he maundu matatu wa mbere tukirikanira no gia tobe turore kindu itagwo agriculture to make sure ni twathengia maundu maria marahotomia urimi kindu gitagwo horo wa fertilizer horo wa dawa horo wa transport horo wa assets na maundu maria mangi mothe wa keri all the county makiwa no mende gukorwo mena economic zones nigetha riri anake itu me mabarabara-ini ri aria matena mawira ri aria muthi marade mustiri kwa mawira ri mone mawira what I want to tell you very simple hatiri hado thini wa chata kana manifesto ya UDA twandikite tukayate tuthia kwa handu bosho kana tuli kwa gatoka andu nduthi in fact the contrary ogo moshi makaguti oigire kiria tugwika tuko na kindu to economic centers cia kurehe factory iko ci China ikarehe ciuke guku ciambie ku manufacture indo icio iraheana guku nigetha wa mbere tukire mawira na wa keri indo icio ikorwo ci cheap now challenge yet no currently ano nyende gukwira mundu witagwo Jeff the biggest challenge we have hado ha kunengera andu kindu gitagwo mutego wa guthii gwetha thamaki turamahe kindu turamahe thamaki tondu no wahe mundu nduthi fore kwa muhiano ona ndia mya kanira heano na ti thamaki ne tucene now wa muhe nduthi yo ri no wa muhe raisi ya thamaki no wa muhe raisi ya utoria nduthi yo no wa muhe kindu gitagwo insurance no wa muhe fuel so no wa muhe maguta so create another funny economy how to address the core issues so my point is very simple bia icio murona igithie kurehe indo icio ni iria muronire haria igito cia kitho itaw citizen na no nyende gucokeria muno andu gatho muno kiama kiarimu kiria kiagiriria ati school fees iria na citizen guceta makiwe nyoronire ati kindu gigwitwo citizen 9.8 billion na ne cirigire uri ha cirigi 50 igana magana meri cia kibande cia death certificate cia kireta birth certificate ogu coganirerio handu ha mbeca icio ithie irehe githomo
capitation ya thukuru yes he mundu urathie kura witagwo Njoku agakamira kindu gitagwo bia cia thirikari kanua na icio nicio Jeff mbeca iria urona igitoro kindu gitagwo maundu magito my empowerment nicio urona mbeca irahuthirwo gutira kunengera milisia ati kwa maandamano ni urona nyanake iturame yakwa ciumite inengeretwo micinga ikanengerwo kindu gitagwo njuguma ihure andu a Kenya by expressing their freedom of expression. Na juga tirire krikia agetha tugi topic iyo wa mbere nyambe acio andu agatanga maundu maria mekuo maria tukota wika tugwika kwa muhiano Gatanga in the history ya Gatanga turambirie kindu gitagwo dishi ya wakili tap to eat ni school feeding program na tore mathukuru maitu mothe 87 ithuĩ mana itu time member of parliament twagakĩrĩtwo ma kitchen na tugaitana andũ metagwo food for education magatũrehera irio makandĩka andũ makarugĩra irio tondũ tũramenyire gap ĩrĩa ĩho ya gĩthomo nĩ atĩ ona tũngĩaka match irathi njega na tũgĩe na arimũ mwega na mwana nĩ mũhũtu ũcio mwana ndakahĩtũka tondũ aratinda mũhũtu mũndũ mũhũtu ndaigua gĩthomo. Currently out of 87 primary and junior secondary schools mathukuru almost 40 nuthu yamo ni malaria. By the end of the year gaya tuteithia ni tukota ko twalikia ma kindu to kitchen icio na tukoro twalikia twalikia kindu mifango ya ko tukimaheirio ndrenda gaya tuteithia by 2026 atagati-ini mathukuru macio mothe makorwo ciana nĩ iraria na most importantly nĩ tũra connect mai thukuru ciothe tona one of the challenge ya question icio ciothe irio nĩ atĩ gũtirĩ na mai mathukuru-inĩ na tũrageria twĩna mbango mwega wa make sure nĩ twekĩrĩte mai mandaka-inĩ maraigĩra mathukuru-inĩ mai maithaga nĩ maigĩra mathukuru-inĩ nĩgetha ciana cione kĩndũ gĩtagwo kĩndũ ga kũrĩa ngĩrĩkia na very very important ndikũrĩa mathukuru kana njĩre marĩa mangĩ no nyende kũrĩ horo wa kĩndũ gĩtagwo electrification iria kundu wakwa he mwena wa Gatanga kundu itagwo Ithanga Kakuzi na Mitubiri ndathire kugikora almost andũ mukwa thitima ndikita 10% tuna muradi muno makiria wako ya andu thitima kuma kuria Kirathani ukagwita Kaguku kuthi kureta kwa Kakuzi mwena wa Mutinda na kuria kungi kinya mwena wa Mitubiri ona Gatanga ya Rugogo to make sure hopefully in the next maybe hopefully in the next one month or so nitoka twambirie kuradura miradi ya kindu ya thitima na ndehe hopefully tuke twambirie kwa thitima icio nigetha andu itu nao magithie makione magithie na mbere juya tiriri tukuria na mbugi ona kwina gwati kiuria hari ndereti ikoretwo hambiririo ni mundu ucio wa gweta your neighbor kuria Gatanga arauga ni neighbor waku ni wa Kiambu no muhakanite nake ni murata wakwa etagwo Kururia arauga atiriri Kiambu etige gutiritwo ta county etiritwo ta region na ndiramenya ni kujokerekerio no wakiri ndagika igiri tu tutigerera ndagika 5 peke yake. Well, gwenda kuga nyambe hutie kiuoria thaa ici njuge kiu gya Kururia kiu gya kuga Kiambu etiritwo ta region yes ndikana Kururia ni aranyita maundu maria maratwarwo thiini wamo tondu mundu uyu uratwatha thiini wa bururi wa Kenya akoretwo akigeria gwika kindu gwitagwo divide and rule kugeria kugayania andu kindu kiria bwana Kururia maraikirio na maraikirio ta bebe maraikirio bebe ta nguku kana munyo uria wikagirio muthungu uria wikagirio munyo onigetha urume utegio ume nanja kiria Kururia maraikirio ni kindu giakoragwo hotene gietagwo Kiambu Mafia kuro haririkana ni gwakona na Kiambu Mafia ni gwakoragwo na maundu macio guo we na haria mbere-ini iyo nio discussion ira marambiririo na nio maratumwo mambiririe na ni kubangirwo mabangirwo na ndikane maramenya uhoro ucio no uhoro tu wa kugayanio tondu mubango uri kuo ni ati Mount Kenya nionekete ni rareganire na uhoro wa betrayal no uhoro wa ukunyaniri uri urathire na mbere na Mount Kenya ni njuru muno to ria muheshimwa muri uo haugire iri gukunyanirwo kana kuregana uhoro wa ukunyaniri na tondu nionekete ni rakarite muno ri kiria mubango uri uthondeketwo riu ni wa kugayania Mount Kenya etuike tucunje o mundu inoke na gacunje gake nigetha nake William Ruto akahota kupenya gatagati-ini kau ka mugawanyiko ucio na nikio ru urona andu handu ha marie uhoro wa uria barabara cia mau ikurika iria cio inyitithanitie Mount Kenya yothe kuma oro Kiambu guthi oro Nyeri
na Murang'a na Nyandarua handu ha mari uria maurudi guthira marerwo ati mathie makari horo wa region kwiiga of what benefit region guthi kwiiga ituikage ati ni region iri yoika andu baitu ndamuthaitha kururia na tondu we kururia uri mwanake reasonable way ndugetikire kuingira thiini wa mutego ucio uguo urenda kuga ti atongoria Kiambu macemanĩtie ni guikirio maikirio munyongoro ta muthungu madfish area koragwo kuria muthungu ni madfish muthungu ni githamaki kiria gikoragwo ndoro-ini geikirio munyongoro uguo gikaruma gikarutwo gikanyitũkio my brother wa muratha kururia nuciongira kagombe reke nguire ona riria ngwira gotige kurugaruga please ni wikirio muraikirio maundu ona nyu mutaramenya na mutangihota nigetha mugayanio na no ni joy anyway andu amwe ya marugamite na William Ruto na maramutetera nginyagia riria ciana iroragwo ri acio ingi ao matire no horo ona Mount Kenya ngigayanio so long as William Ruto agacoka nigetha magetherwo kaundu tondu gugicoka na guku ni maramenya ni guko kwina thina muno gucokio ni raia koguo ni marehoka ati William Ruto agigacoka ni magakiona kaundu no njugi atiriri tondu ni gwira ukigwetwo kaundu ka mukuru-ini kamwe ka muico ni gwira kuga mukuru-ini ni turahotire kuhonokia basari muno riri turaheanire basari na uigiririki munene na ni tondu woguo ciana ira ciothe irathie university mwaka wa mbere ni tugakorwo tukianirira muthenya wa Sunday muthenya ura magoka kwiyandikithia mundu wothe wina marua ma admission ya university nigetha kanyamu kara turahonokirie thiini wa basari ona otumahe oto uria turaheire andu aya angi othe tondu gutire ni turahotire gucugurikira andu aria angi othe marabatara gucugurikirwo mukuru-ini koguo ona aria no maretirwo university ni turamenya kwina thina munene muno wa kuingira university tha ici tondu school fees ni yabatirire muno na mubango uyu wa university funding model ni wagwire na thirikari ni retekirire ni wagwire nerageria gucoka cokia the school fees ugo marauga ni maracoka cokia thi no na macokia thi ri school fees no mamekorire iri ciringi ngiri kibao maramiongerera atuika ngiri 200 riu marauga ni maracoka cokirie thi iroka ngiri 160 no mamekorete iri kibao maratwara 200 maragwitha guithiroka 160 bado 160 ciana itirahota kuriha na nikio na muthenya wa muthi ari othe maretwo university ni mareka maharambe ni turenda kumwira kana kwira thirikari na nikio ni na muriu tutaraiguithania na thirikari ino tondu ni ndingirugama haha njugi ati funding model ni naruta wira ndiraruta wira ni eherio tucokerio funding model kana help iria tuoye mbere nere yarutaga wira. Thank you mheshimiwa. Thank you. Tudada kaigire ciaku ni no nyenda kurikia na gweta kaundu kau ka Kiambu region Murang'a region na ngwirire haria hena challenge imwe andu acio rora memurengo ucio ndira utira gitukania muno kana gukorwo gitete ne atakwa ne dumende to be talk we are very good friends no siasa ciao no iria cia maheni maruto na no aria maheni ni Ruto ma impeach Gachagua na tobirikana impeachment ni Ruto wandikire script anu makero saina ihaha na murute mundu uyu na makero mundu wa to murutari mathina mothe makanya mekatia ni mathina that was a script kweli of course no ndakohe president Jeff no wandikire script president kareo no kaitho tureke ithe tutiri afunga itwe no hete Ruto Gachagua giti iti president o mukwandiki na mukubuti meri rwatiriri ndikana no ninge muri ni akwire horo ama ni akwiro nake muhurire thimu arute Gachagua meri rwatiriri na ni akwire ginya kanyamu karierirwo akirega tareke ngwire mheshimiwa muthuri ni okite haha mbere nene muno mbere nene Gachagua tanu tuka impeach wadwa meri ni kindu ndeki wahenda kaigire ndeke wandarikia ri ndi wonyongere ingi ithano twari bacio moge kura watiriri andu Kiambu ri umenye Kiambu yothe mutongoria aria marugamie na rigathi wa Gachagua ni andu eri ni andu kana ni umwe mundu etagwo Karongo wa Thang'we senator ucio ngeno Koibori na Koibori two of them Kiambu yothe kuna MP makire manana na wa Mucoba na wa Mucoba acio atatu aya giothe meri mathome script makimenga Gachagua atona mainga Gachagua mathina mathira no in the same vein marahirwa script ka muthenya uri ungi mara ugathie thimu gia tiriri inyi mutiko no kwa muthina wa Mount Kenya riu no nguce marathire kwandira kameme-ini matambite guthoma and that's the challenge of our leaders
kurumirira Ruto blindly arakwira thie uthece muru wa nyukwa na kahiu we ni gutheka aratheka mwena uyu ungi no na agaguthekera kama yawe wikirimu akamwira ati thie mutine Mount Kenya njuri atiriri Mount Kenya ri niha ndigetha maiga mati Mount Kenya na ndigetha makoma matine Mount Kenya ri maenda meko atia wa keri andu aya na wa mwisho andu aya ri ni marite na andu arĩa mamahete kura ucio ni mugambo wa andu a Kiambu it is not no ni ka spit marahiro na he mundu ugire mundu ndathikira mundu wa TikTok witagwo juice ameria atiriri ati ga script kau kandikitwo ni mundu tawo Sudi marathoma marathi guthoma matambite wika atia tondu gutire mundu wina meciria mega ma kirima ugitikira gwika kindu gitagwo gukayania kirima to twiragwo urumwe witu niguo hinya witu na boitikaranagia ni kwendana ni undu wa kwigitira kindu gitagwo mathira maria meo chakwa ni ciathira Sudi dathie uge kuria kwa uge ati na Kipsigis ti undu umwe ati ni mekwiyeheria kuria gwa Kalenjini na dikano nya mautha macio ndungigwa makiaria mautha macio no ithu turerwo atiri ati mundu uri guku Kiambu ri uri uri kuria Gikuyu ri ati athie uge ti mu Gikuyu na constituency yaku itagwo Gikuyu na marero meki ugo macoka makaheo ngiri na mundu agacoka agathie agathoma ga script kau mbere ya andu na dranyita na dareciria uri arauga andu na mamuroro uguo makamuroro gatathene mamakariga uyu mundu turio nake turaiga atiriri uyu mundu turio nake Jeff na turumena access ya mundu uyu uri niki kigirite makona MOU nake uria tukurikia wiro uria wiho na twakibanga after 2027 na mehori na andu a Kiambu ndimeri atiriri ndikana riri maraheagwo ga script kau mathi makauga uguo ndika ni maramenya ati barabara ya Kiambu iri eretheirwo bilioni 38 nigetha yakweri ya ngorofa na yakweri iri dual carriage kumagia oro haria Muthaiga guthie nginyagia oro kuria Duberi ndika ni maramenya ati ni rakanjirwo ngirori atiriri ndika ni moyo uguo hihi ngirori atiriri ati oro kime kau ni rakanjirwo rira marathia gutwara muceni ucio wati ni marenda kweheria matigoro kwa maria Gikuyu ugiramuri atiri no gwetete kana akoria kana ugatetera andu a Kiambu ati barabara icoke gutire ona majo delete ni moe wa icungwa ni oe kururia ni oe tugwika atiriri mundu gwitwo murata wakwa guku Kiambu ni moe ati barabara ni rakanjirwo ni rari heane ni rari na mbeca ngoja mheshimiwa akagucia nduthino riu tugwika atiriri mwatiga guku wira wa gwita andu acio Ruto no kumbathikira mathekerera tamoria kana bara ni rakanjirwo arigo kaya gukona andu mahana ati aya oju wethi ndari murata guo we William mwere murata guo we wahunjagia horo wa William guko na kurero no atiriri ari mundu wandika haha atiriri ati andu acio wa mathikiriria ri mararia na marakara tuthira rakaru ngoja ngoja mararia na marakara magukorwo matire thirikari-ini au atiriri thitiriago mera feedback mu advise umwire atiriri haya kiuria kiu kingeruga atiriri maranegena radio-ini niki na ni mahetwo platform ya parliament kure mangithondeka mawatho maranegenio niki nao nio matureheire the current president na mathuritwo na kiama kia UDA maregete kuresign niki mathie gwa DCP mwire siasa ni miario na siasa ri ihuthagirwo hakiri no kahuthira miario na tukwaria guku kwa inoro na nikio tukire na twarie bunge ndika turanyitana na koguo ri nikio raigwa riu tukiaria nginya tukaririria horo ucio wa barabara ya Kiambu Road tondu barabara iyo irari heane irari jethere mbeca wiro ucio watigitwo warutwo ni Uhuru na ikona bilioni 38 na kwario horo ama kiumia kiu akururia maranengeretwo kanyamo kau mathie magathomeri matina menya the carpet was pulled under their feet bas thank you very much twacokia gatho barabara rakanju tha citu ni ciathira ni mahinda ma mugikunjo atuthomere imenyithia cia maundu mwanya orumu na imenyithia cia ikuo ni tuma tukorwo na senator wa kure Nakuru etagwo Tabitha Karanja ndanakinya ni tuma tukorwo na kururia wa kuria kwa Gatundu North ndanakinya nacio angĩ nĩ magĩũkire ũguo gĩina mahinda mega na mũgĩe na wiki